Ni watabarira ya Kimuri tukamugeithia muno rucini ruru eroreri aitu. Karibu sana ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV menyete kuga ceceni hakuhi nawe musi wotu gino tano uyu o muthenya matanya makwa ati haria hothe muratwerera muri thayu indi tago Michael Jega no muthenya ni njugaga ni thayo muthenya umuthi bururi wa Kenya uranyitana na mabururi mothe thiini wa thi gukungwira muthenya wa thayo. It's International Peace Day na haria hothe uria wagiro no korwo gikagwa kahinda gaka ni gwiciria uria ugukorwo ukimaintain thayo kuma hau uri guthie na mbere. Thayo koragwo hana tari ihenya ria kamuti ni kuma hau uri ukanengereria ucio ungi na bururi mugima ugakorwo uri na thayo. Usini ruru tukianjiriria twanjiririe na ithagumia ritu ni kuma ibuku ria Isaia mirongo ina kamuhari ka 31 na kio kirikano gikauga no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o tarwigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigwa tamatari na hinya. Oringi no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o tarwigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigwa tamatari na hinya. Na hau neho turi thiini wa bururi uyu tukinyite handu haria andu maraigwa ta mahanyukire makanoga angi makaigwa ta mathire mahinyiririka angi makarigwo ni ha mwihoko ugakinya handu ugathira na riria mwihoko wathira riri ringi ukaigwa mundu ni atacuke ikinya ria ukorwo akiruta muoyo we na ari angi. Daktari Wambui, karibu sana. Ngena muno ni ritwa riu. Ritwa ri hinya muno. Wambui ni ritwa ri hinya. Andimenya kana andu ndimoy. Na ni ritwa ri hakuhi muno nani. Ni nyonaga uguo. Karibu sana. Asante sana. Karibu ugeithie eroreri no gitwire kana Kiambu no muratindika horo uyu wa mirimu ya meciria ni kurerikanire Mount Kenya nio itongoretie na muno Kiambu nio itongoretie na mirimu ino ya meciria twiha ni thengi muno Njenga mwiroreri wi mwega rucini ni tukenaga muno ni inyui tondu na no inyu mugitumaga turehe ndereti nyingi guku ona no inyu mujitaga mukera Njenga ita Wambui ringi koguo ni ngucokia ngatho cia mwanya ni tondu ni muteithikaga na ugateithia mundu ucio ungi ona aria makoragwo tukionana na inyui kuria center-ini itu kuria Thika. Reke njuge niguo Kiambu turituhirwo muno na Njenga na mwiroreri mutigecirie tutigeretie ni nyonanite na deputy governor ruo maito matatu na ni ndirahoya governor no nguga ringi riu ngukwirira haha governor witu Dagitari James Nyoro ni tukwenda kugia na mucemanio naye wa naihenya muno ni tondu maundu ni maingi na me magigi na maingi na we MP witu wa kuria Thika ni ngukwariria ni njui wira ni muingi thaici ni njui mihango yaku ni mingi no ni ngwenda nginya na haria flyover ya haria Mananathi ni uthiite haria Taji Garden umenye kwi family iraruzire mwana wa miaka 8 wa class 2 akaga kugia cukuru kuria mwena wa Ngoingwa agatuika no athire mugumuini to ni ngwenda wingirire nginya horo wa macukuru hihi no rio kirugamiririe horo wa githomo kuria Thika no getha ciana igaikaraga kuria cikiri na safety matigatuikage marakira bara yo ni ona ni mugima ndingihota kumikira aikorwo ni uri wona sami uikuru tondu no nginya ogere ugithirware handu haria ona he Mananathi wa kirakaria flyover ya kuingira Thika na mutumia ucio riga kuohererwo ni mwana wake 2017 na riu ni akuirwo ni mwana wake ni kuguthwo ni ngari koguo na mundu uri urugamagirira hau etagwo Evans Aira erutagira na ndari hagwo ni mundu andu a Thika ni ngwenda tumwicirie na jecio yake akoragwo nayo tondu arugama hario rucini ku make sure ciana ni ciakira bara iria ingi agicikuaga na we muciari ni ngwenda ngwire mwana waku munini ni kabaurwo ni toro rucini ni kabahurwo ni heho no make sure mwana waku no amukiria bara ni heno gwati muno kurekereria mwana to ndamenyaga angiona kamwe ni gatengera ringi ga class 8 na hakiri ciake tondu itu igutua matua wega ri ona ke agatuika ni egukira na ni nguhoera family yo thayo no muthi ndimwirie ni ngumucerera ku kwanyu Ngoingwa hwaini. Pole sana pole kurio Jango ni aremetwo ni horo ucio
ndiũĩ kana nĩ kũremwo tondũ mwanake ũyũ ũroraga wĩrutĩire etagwo Ivan Saira rĩ oya imwana ingĩ nini na ingĩ nĩ akuma kũrĩa gĩcagi gĩa Kĩandutu na nĩ makenaga ngwĩciria nĩ mamenyete mũndũ wĩrutagĩra gwĩka wega nĩ akenaga tondũ ndĩramũririe atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte Kenha nĩ ũingĩrĩte obici ciothe na matirĩ meciria hau nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na footbridge tondũ ĩkĩrĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ ũrakĩona umĩte mwena ũyũ ũgakĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa handũ twĩtaga Njomoka ũkĩingĩra Ngũingwa na hau naho hagũthagwo andũ aingĩ mũno haha naho hagũthagwo nginya andũ agima ona ingĩkwĩra ũkĩre hau nginya niĩ ndingĩkĩra thaa ici ndingĩkĩra hau magũrũ no ciana irauma na gũkũ Ngũingwa igatuĩka no nginya ithiĩ thukuru ĩngĩ taũni section 9 ĩtagwo Mũgumu-inĩ primary nĩ kwaga ciagĩte thukuru mwena ũyũ ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha mũno mũtumia ũcio niĩ ona arokire hau hakwa tũraikara nake mathaa maingĩ ũkona ona ndwĩhota kũmũsukuma tondũ 2017 mwana ũrĩa warĩ wake wa mbere nĩ akua rĩu ũyũ ũngĩ nĩ athiĩ nĩ mũndũ mũnini nĩ mũciari mũnini aikarĩte o hau nginya mbirũ matirĩ mararĩkia kũrĩha nginya ya mocarĩ mũndũ ũcio ndoĩkaine nĩ mũndũ na rĩu MC ũrĩa wa area ĩyo rĩ onawe nĩ ũranyona mwanake nyendete mũno Andrew nĩ ũkwenda ũkinye mũciĩ ũcio Andrew na ngũkwĩra ũguo nĩ tondũ nĩ ngũkorwo kuo hwainĩ tucemanie nawe kuo tondũ MP agĩkorwo ndarĩ ho rĩ thiĩ gũtikĩrĩ na MC wa area ĩyo kĩci ta ĩyo rĩu nĩ niĩ ndehagĩrwo nĩkĩo ngwĩraga andũ meciragia nĩ gĩtĩ nyendaga no nĩ nyendaga tũrutithanie wĩra nao no nĩ moĩ harĩa manyuaga moko rĩu ndĩratwarire ciana 5 university iria ingĩ ngĩrĩhagĩra basarĩ cia thukuru na nĩ mbeca iria niĩ thũkũmaga njenga niĩ ndirĩ kiti ngorwo nayo ndoka ndona client athũkũma ona nĩguo ndĩrera mwarimũ wa Kenyatta ira aranjĩra ũi nĩguo wĩkaga ndĩramwĩra tondũ rĩu niĩ rĩrĩa ingĩaria rĩ kwĩ mũndũ ũreciria ndĩrahanyũkania nĩgetha rũciũ ngeka atĩa ngarũgama MP kana ngarũgama governor kana deputy governor I am not interested nĩ kwĩrutĩra nĩ ngũkũ introduce kwĩ mheshimiwa Alice Ng'ang'a tũrarĩ nake haha ira na nĩ ahereire basarĩ andũ atatũ o kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ngũkũ introduce kũrĩ we one ũrĩa angĩka asante sana karibu nĩ rita rĩaku gũkorwo ra mbere gũkorwo haha thĩinĩ wa Kimuri mũthuri ũyũ etagwo Sami Jayakio asante sana karibu no geithie eroreri rũcinĩ rũrũ thank you very much nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũnyitwo ũgeni gũkũ tũkenete mũno tumĩte kũrĩa itũra rĩa Rware na twageithia andũ a Nyĩrĩ na andũ a kũrĩa gwitũ Tetu kuma rũgongo kinya Kĩanda tũkamũgeithia mũno na tũgakena nĩ gũkorwo gũkũ na wa mbere twarehe na tukahe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ speaker witũ wa Nyeri County John Kagucia he lost his dad twamuhe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya ona kũrĩa gwitũ twĩna loss mũthuri wĩtagwo Abednego Mushiri na family ĩyo nayo yothe na ithuothe tukamahe ndũmĩrĩri ya macakaya na harĩa othe makorwo maritũheirwo nĩ maũndũ ta macio othe tukamahe ndũmĩrĩri ya macakaya na tukauga kwĩna mwĩhoko na nĩho twambĩrĩirie na watuthomera gĩthomo kĩega atĩ ona kũngĩritũha no tũrĩgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere koguo tũrĩ akĩnĩ gũkorwo gũkũ na gũka kwarĩrĩria maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa mangĩtũteithia ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ nene na ĩna indo nyingĩ na Ngai witũ nĩ Ngai mũnene gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ bũrũri ũyũ tũngĩnyitanĩra hamwe na andũ mateithanie na andũ matĩane maũndũ mothe nĩ mahotekekaga na ũhoro wa mental health governor wa kũrĩa gwitũ Rware Mheshimiwa Mutahi Kahiga yarageria and they are putting together a rehabilitation center kũrĩa rũgongo no twĩke maũndũ maingĩ makĩria ya ũguo na nĩ njũĩ nĩ agũtirithia wĩra ũcio na mbere asanteni sana asante na kũrĩ family ya John Kagucia speaker wa kũrĩa Nyĩrĩ tukauga poleni sana Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũhe hinya na nĩ njũĩ nĩ kahinda karitũ kaingĩ tuga I know what you're going through tutiũĩ what you're going through tondũ that's very personal no ũrĩa tũngĩka no kũmũhoera we na family yanyu atĩ Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya kahinda-inĩ gaka Kagucia nĩ mũthuri mũrata witũ mũno nginya mũtumia wake Susan no twĩtanaga haha tũkamwĩra ũka twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte so tũkamũhoera mũno na tukauga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũhe hinya ona kũrĩ andũ arĩa othe marathiĩra through mahinda maritũ kahinda-inĩ gaka ona nyunyu othe erori itũ tũgathiĩ na mbere na kuga nĩ tũramũhoera tareke tũigue rwĩmbo rũrũ rwa gũtũmĩrĩria
nĩnjũĩ nĩmekwĩbanga nĩanjũa nĩmekwĩbanga kana ũkĩine ndahota gũkinya handũ nginya mwene rwĩmbo rũu aigue tarĩ singo ĩngĩ arutwo njakĩo tũkanjĩrĩria na handũ haritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa atĩ hakinyĩte handũ ũhoro ũyũ wa mental health kana ũgima wa meciria nĩ ũkinyĩte handũ ũkagũmĩra na ũkagũmĩra bũrũri mũgima na survey ĩrĩa ĩrekirwo wiki igĩrĩ thiru yonanĩtie atĩ kũrĩa kwanjĩrĩirie na ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ Central kana Mount Kenya tũgoka ĩkanyingĩ ĩgaclassifyo ĩgoka ĩkauma Mount Kenya ĩkaingĩra Kiambu ĩgathiĩ ĩcokete Nyĩrĩ ĩgacoka Mũrang'a ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ nginya rĩu Meru na kũrĩa kũngĩ na gwacoka nyingĩ kwarorwo mũno makĩria rĩ gũkonekana arũme nĩo agũmĩre makĩria ona gũtuĩka atumia ta twĩre tu o hanini tondũ nĩ njũĩ o mũthenya nĩ ũracemania na ũgakorwo ũgĩkĩaria na andũ matiganĩte twĩha ta bũrũri. Thank you very much. Tukirora ũhoro ũyũ wa mental health no tũcoke thutha oro hanini tondũ nĩ wari horo wa thuri na horo wa itũra rĩa Mount Kenya region wone itũra rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma rĩonekane rĩa gũmĩrwo na hinya mũno rĩ nĩ atĩ in the past rĩrarĩ itũra rĩrarĩ na indo na andũ makerora na thuri magatongoria marĩ na hinya wao wa macani marĩ na hinya wao wa kahũa marĩ na hinya wao wa ng'ombe cia iria na maũndũ maingĩ andũ maumĩte kũndũ meyũĩ meroraga memenyaga meheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wathiĩ continuously o twĩrore bũrũri-inĩ kahũa kaga kũrĩhwo macani macio maharũrũka na thĩ iria rĩatuĩka nĩ rĩanyuo na mũndũ anaheo kĩndũ gĩake aciari icio ma pass on na nĩ athuri marĩ kuo hĩndĩ ĩyo kũrĩa indo ciathiaga kũrĩa athuri hĩndĩ ĩyo nĩo makĩrĩhagwo maita marĩa maingĩ nĩo marĩ ene resources icio maga kũrĩhwo maga indo bũrũri woka o ũkĩharaga ma pass on to the younger people andũ maga gũthoma mekaga atĩa option 2 anake arĩa aingĩ makĩathiĩ kũnyuaga njohi to nab themselves na maũndũ mangĩ tondũ school fees nĩ yanyiha family nĩ arĩmwo nĩ gũthomithia andũ so process ĩyo yathiĩ ĩthiĩte ũguo arũme arĩa marĩ in charge na marĩ na mbia na marĩ na mũgambo wao wanenehagio nĩ kĩrĩa menakĩo woka ũnyihĩte what happens gwathiĩ ũguo rĩ athuri na igo yao rĩ na mona mũndũ ndakũhota gũtongoria family yao kana yake na kũhe ciana ciake gĩa kũrĩa na indo their ego and their energy ikambia gwĩka atĩa kuikuruka na mũndũ akona tatarĩ na bata anymore akũria ngere wake akorwo nyinũkire mũciĩ na andũ mararĩra ndĩ okuo so it's a whole package ĩratukanĩra na economic part of it na society kũrĩa yumĩte koguo andũ nĩgetha mahone matingĩhona o ndĩmũtware o rehab it's a comprehensive program no nginya tũrore andũ nĩ macokerio kĩndũ mangĩka o mũthenya mũndũ ahote gwĩtĩra wĩra ũrĩa arutaga mũndũ agĩe na kĩndũ agĩkia mũhuko so it's a package ĩgagĩthiĩ ũguo ĩgakinya handũ harĩa andũ monete ta gũtarĩ mwĩhoko anymore mũndũ akona rĩu ndagĩthiĩ na mbere rĩ akarora thutha akona ithe angaguka we arire thĩna ũguo anga mĩaka igana agĩkua onake akona handũ hetere kũrĩa thĩna mĩaka 20 athiage athiage kabere which is wrong no tukamwĩra na gũkũ mbere kũrĩa watũthomera rĩ kwĩ maũndũ mega na maingĩ Ngai atũharĩrĩirie handũ hothiage mbere rĩ kirĩrĩria hanini Ngai waku nĩ arĩũka au nĩho tũrĩ bũrũri-inĩ yes na obwire rĩa mũndũrũme akinyĩte handũ akaremwo atĩ ndũrĩ nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero nĩ kũmaanisha nyingĩ society ng'ima tondũ mũndũrũme nĩ gĩtugĩ kĩnene whether we like it or not mũndũrũme nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ society ti gũkĩmaanisha then society ng'ima ĩroka ĩgwĩte kahora hau nĩ mana nĩ wega tũmenye atĩ kũrĩa gwitũ Central rĩ no kuo atumia magĩthomete mũno na mbũinda kĩrĩ o waku rĩu gũgagĩtuĩka atĩ mũthuri nĩ arathiĩ agĩte hinya wake wa gũtongoria nyũmba na ndirakiuga maremetwo nĩ gũtongoria nĩ ũndũ wa andũ gũthoma nĩ tondũ he ũrĩa mũthuri mũgĩkũyũ eĩrire na akĩrwo nĩ ũndũire na akĩharũkio ũguo no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ rĩngĩ no ũkorwo nĩ niĩ haha na Sami no Sami nĩ ũkĩũĩ ũkona wa irimũ ũkona wa irimũ ta rĩu rĩngĩ ndũrĩ wĩra ena wĩra nĩguo na ena mbeca nyingĩ gũgũkĩra na we wĩ mũthuri ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra ũkwambĩrĩria kũhorokera kwambĩrĩria kwĩyaga wambĩrĩrie kũnyua
na wambiririe gutuika riu no wahingicanirwo ni utongoria no utongoria to mbeca athuri ni ngwenda ndimwire uguo ni tondu gutiri hindi wetikirie mutumia waku ringi athome kana ona ukimuteithia one wira kambuni fulani na we ringi wi ukiingira biashara kana wari wira ukiuma ni wega twendane na twitikirane na inyu atumia ndimwire uguo wenzangu wanawake wenzangu ni twitikire kunyitirira athuri aitu ni tondu aria moi hatakoragwo muthuri kana muthuri athire ni wega twambiririe kwaria na hau maundu matithiaga wega na makiria muno kuria kwina ciana na ciana to cia ihi nginya cia iritu ni affectagwo muno riria matari na ithe wao koguo mutumia ni ngwenda kuga ona muthuri ucio waku thaici tondu no akorwo ahotometwo ni meciria ni maundu maria twina mo ni undu wa king'uki gia corona na mau maingi maria Samia hota kugweta ni wega tumenye atiriri tungimunyitirira nake muthuri etikire kunyitirirwo no gatu karahituka na ni Ngai wa moyo na Ngai waku na Ngai wakwa no nginya ariukaga ihinda riria riagirire no ni nyonete njenga ni twagiti uhoro wa gweterera kindu twitaga na githungu patience andu ni magire patience ati ongiko ni uramenyerete mbeca nyingi ni cia haruka ukona mundu ucio ni ate gataranio ni tondu ratinda ugibanga andu mekuga ate na ni undu uria umakitie nginya wira-ini wakwa andu matimakaga uria ni nguga atia family yako ikuga atia ati andu mekuga atia mekuga ngari yakwa ya Prado ndirendirie niki mekuga mukawa ndirahingire niki na korwo andu makinya handu maugi atiriri ukiri na explanation na nikionaga makambuni manjari no ni matiikarire mahurire mathabu makiona corona eno iroka ikarehe variant ino ikarehe eno engi tondu ndirigwa kwingi guka njuru muno makihura mathabu makikatia makihinga mawira mao tene na ningenaga ona ni umuthi ungauga taru kuria ndutaga wira Nazarene University 2019 iyo kamuishori niguo twakorirwo tuma nyumba twari haga goro muno haria Moi Avenue goro muingi taki na mutongori uria wokire okire ti tondu ni professor ndari na title ya professor ni ndagitari no ni ndagitari wina corporate kiria experience agioka akiona haha ni guthira turathi mwina milioni ikirite 300 thire ona muthi uyu ni ngwenda kumucokeria ngatho muno daktari Bebe ni mundu mwega muno na Ngai akuhe nginya hinya muingi na kuongerere nginya matuku maingi ni ndiratigite wira tiganiwe aranjira ihinda tari tiria gutiga wira ndiramwira na ni no ngatiga wira ko ni ngauma wira Nazarene kwagacira tondu andu aria mendanite Sami ni maranagiria koguo ni muthuri ina meciria me iguru muno tondu ni ndandikite na ngamera mureke ndimurikirie wira wothe ni ngwenda kuigua ni nguhuruka tondu wira naguo ni wingihite muno ukona uraruta wira wa andu 5 kana andu 8 no ni anjirire riri tirio ihinda na wamuroro nake ukona ni asukumanite na health yake koguo atugaga atiriri gwitigira Ngai muno nderire Ngai ni mai ona ningiuma haha thaiciri ona no ndwire cira ona njenga toko nikio ikarangite gukura maundu makirio maritu kana Samia ari uri kuria rwari niguo koguo ni ngwenda atumia tunyitirire athuri itu tondu ni marathi na ni maranyua muno njohi na tumenye muthuri ndakoragwo hana tani mutumia oguo na mutumia obetwo njenga ongerora atumia tuko tubetwo karaundi we tondu tuige twitu ni raundi koguo noguo maitho maitu monaga ki raundi no muthuri angikorwa arongoreirie haha ringi abangite ciana ciake kwenda ciothe ithi university kwenda mutumia wake agaikara uu kaingi tigo muteithirie kuhorera agie na ugaciriku wa meciria kaundu kau kangihingicana ni ahingicanagirwo muno gukira mutumia koguo ni twega ihinda riri uguo uraigua Samia kiuga mahotometwo muno ni tondu aingi makoragwo na kiria twitaga bad view ona uria ndege koragwo yana athuri aingi mahana uguo na nikio metirwo atongoria niki to muthuri we no ahote kuona haria mbere na gutarire mathabu no ndahotaga gwika uguo njenga hakiri ciake itari na thayo na nikio ngwenda atumia mamenye we wina muthuri nyumba wina munyaka na we murathime tiga kumunegenia tiga kumunegenera tondu muthuri anegenerwo gatongoria gake ni gagakuya na balance na riu ndamenyaga kaingi ona ni arigagwo ni kinguoya na ni kingutiga riu kaingi akona ni kabathiite nganyua naku ngingira kuu ndire kindu ndirahara na ni mundu utaranyuaga turona riu nginya andu a kanitha tongoria kanitha makiigira tucohi naku na guku riu kuigwa mundu agikwirwo ni araingirirwo ni ngoma o ni aragwire ni ngwenda atumia mamenye a man needs that peace ni kubatara kuheo thayo ucio na nduri kindu uteaga mutumia tigo kiga wa kiga na kuri andu mathia kwirana na kuri uguo group tucemanagia natu ati mundu endaga kuibo square ni mundu waku urathi wiki tirima na wamuikia irima reke ngikwire ona andu mangikaga kumenya
we kiria njui thamiri yaku gutiri hindi itakaga gugutwira na ni njugaga kaba ndwirwo ni andu aria angi no ndigatwirwo ni thamiri yakwa niki to thamiri yaku i hamwe nawe koguo reke twike uria kwagirire thiini wa kihiko thiini wa family na thiini wa society Sami tugacokia maitho na thutha tugacokia mukwa na thutha ugakora Mount Kenya region kuma o hingo ya wathani wa tene ni okire ikiigirwo mihinga mingi muno ati mundu urai na mahua make ma beniko ni mehera mundu uragethaga baba yake ni atinio mundu urari na kahua riu ni arengwo macani na maundu maria mangi mothe tugicoka turi o hau ri tugioka tukireherwo njohi igeitwo thiini wa region gitaro kia gatagati njohi ikirehwo ni nyuo na ndigatigithirio na riu tiga muratini no tuonaga tiga sanga ndiona ndire ya kwirika gukorwo gukirugwo sanga iri sanga iri yarugagwo na kavayo gukirehwo riu tungi ati mundu ni akota guthie mariri magurane maunane ga 40 kia gukorwo giki nikio kiambiriria ya kwanjia kugwa kwa Mugikuyu na mundu wa Mount Kenya haria yaruma. Thank you very much. Ugo ni very correct. Community ndithiraga na muthenya umwe. Ani matiukira muthenya umwe makorwo ni mathira. Ni karugendo. Na andu maplanagirwo kuguithio na karugendo. Uka muthenya umwe manine, uka muthenya umwe manine ni makwihariria makuhure. No unge mabangira kuraihu. Mabangire first of all leadership yao iturure. Utongoria wa mwabe mutururie. Murahe no utongoria wa thuri maramenya kuria kwagirwo ni guthio mutururie hau. Athuri amatuike magiugo undu matingeiguo na makorwo matire na hinya wa gucokaniria maundu. Undu matike na mawira kahua kao na indo ciao matire nacio. Wakere makinya hau ri anake ao na ciana ciao ri umahe kindu gia kumateithia bao as we use that language. Na niki makuheo ni gacohi. Gacohi gakorwo karike gatone nabbing. Gacohi gatumaga wone tutai na thina. Ta thina waku wathira temporarily. Tondu mecire matia kirugamio. Uria ugutumaga uthumbuke ndwagitiga guthumbuka. Ugetura uhinyiri ukirite no rugamitie meciria macio kahinda karaihu. Ungigeia group nene korwo yathi raini yo ya ninge kunywa. Ninge no wate group number 2. Niwe manitaira group ya mbere ya maithe mao. Riu no ya level 2 ya nake na iretu haha na omegira njohi ayo matunyire indo ciao makugia na hinya na economy aya kero na duty economy tondu makirutu indo ku no njohi riu manyua maikoro ka level 2 no ne magia na family riu turi level 3 ni amena ciana riu ene cimena cio marauga ona githomo gitire na bata ine mo ona mathiro na bata wa kumathomithia na tukori horo wa CBC hanini wigue inegene ya riri hori ujire kana inegene ya riri hori ya besha kana ya time you know in CBC you know is it time allocation or is it resources tutukurania tondu ule rothondeke na tumarionete na tutwiri ujire kana ni besha guteri cia guthondeka etagwo thinwa kimakia thinwa ujire ni indo cigite goro cia guthondeka kimakia thinwa kana mathao tari maguteithiriria mwana thondeke ki kimakia thinwa we might want to look at that group yo kayagira riu hau na nio matiga guthie cukuru ni manyua njohi wakora riu mathiaga cukuru mecemanio ya ciari amwe mari ariu riu tukendia a level of hopelessness aciana ciona you know maithe mao rio na manyina mao ria magikarire na marigwo na mathoma ri magutwika ki kionereria giathi gikinyihaga o twiroreire uguo atukauga ehe aria maremi acio ni kuremwo meremirwo aria mehotire ni makihotete and so on no community mundu mwe wehotete community ni andu acio othe kunyitanira so we are actually going it's a downward spiral wathe tukurukite uguo twitarurire kahora mundu amenyaga akigwa mbere ya turingite haria thi tukirite ri ni karugano kangi o uguo rigwa politically rigwa bururi ukiurania atiriri niki gwatuika central ndirahe no tongoria na niwe menyerete kuonereria bururi mugima kuria tureka atia it's a whole package niki mwatuika lost rurire niki guthara kwagie kana muno gutiramenyekana why is there that noise it's a whole package maundu macio ni matumaga andu maikarite kwao ri handu hamone mwihoko ri makoranda gutari hope iyo hope niyo thiaga kinenehaga mundu agatuika stressed
igaikara handu mundu akona riu wega na niumeta kundu kuriku guku thina ni wingihire muno kabathie kundu kungi so it's a package, it's a whole package na no nginya addresswo holistically tika undu kamwe uguo kuingira tumite turore maundu macio mothe matukaniritwo githomo kiria twina kio andu aria maratongoria institution aria mari thirikari na kinya cia county ni turahe andu mwihoko undu kiria kiratugia no ukoroku andu na maheo mweke mundu aroi indo ciothe akaria na ndakwenda kuria na mundu ungi akaria ario wiki riu andu othe makiriririo no tongoria uria uri and so on ni andu makari andu amakinyirie andu othe na kiria mararia ni indo ciaku mararia na mathira kuhoya rutha no kuria mararia so there must be a discussion ati utongoria tuguthie naguo na mbere ri ni utongoria wa mundu ungithie gugutahira amurehere as a community murie no ti mundu wa kuga ndamuhakire reke nya ndiemu jambe joki besha iria ndamuhakire na joende ya campaign and so on we need to have a whole mindset tuonia andu hope no nduria munene kwera andu no mahote gwiteithia kuma haria mari no mahote gwiteithia nduthie wikaria andu thio guo tumere mwihoko witu ni ithuĩ gutire mwihoko wa andu ni Ngai na ithuĩ tumuonererie kuria mwihoko wao ri andu monio gwiteithia o enyewe na kiria kinini mena kio o uria mucoragia ni orio ni kie wena kio ki wena guoko-ini gwaku aria mena talent ni cikurio aria mangiandikika mawira ni makurio aria tungihota guthondeka mawira meru that is what we need to do turore andu aria tuna anini na middle age and so on ni ki mena kio kingihuthirwo kio nigetha makinye kuria magirirwo ni gukinya that should be the discussion not kuga tweterire ngania goka uteithio witu umaga asha uteithio witu umaga kuri Ngai na Ngai akahuthira andu magatuonereria kuria tungithie so that is the bigger package of Mount Kenya situation ndenda tumiaturanie maita meri yes twaturanie situation ino na mundu kiumbe yes na Susan utwe situation ino kuma kuri family the larger family ni ndagitari uyu wa kuria Naikuru yes twana twiri twathikwo muthenya wa Friday na tukauga poleni sana kuri family hiyo na nikio twina marigitari guku na psychologist guku make sure ni twariria maundu maya tondu maundu maya marathi makihanikaga o muthenya reke twaje na riri Sami ndagitari uyu ni ndagitari uikaine ukorwo mundu muhoreri muno mundu tari maundu maingi mundu mwendi family yake fact ndaigwire sister yake akiuga ati ni mwendi family yake o ati no akue ni undu wa family yake she did not know magnitude ya statement yo yake uri raugire ati o no akue ni undu wa family yake hakinyaga ha mundurume toyo uikaine professionally ni mundu muthomu ni ndagitari kanononge na kuja we na maundu make manene mundu wendete family yake mundu muhoreri utari maundu maingi ati kaundu kamwe gakahagura muturire to wake tu akanina muturire wa ciana na agakorwo agithie na mbere na kwenda kwinina muturire wake tiga aratharirwo narua the thin line area tugana githungu the thin line ikoragwo ihana uri menyari we wita mundu kiumbe and especially men tone jo wa boino ukiaderia cia tumia we wita mundu rume uri ajia kumenya ri he ni ndaja gukuheria karaini karia jigwa ni kothin ke haha riu tatu tware makinya-ini macio as ogo wauga ni pole muno kuri family iyo irarucire andu ao statement iyo nicokerwa maita maingi muno gukerwa atiriri mundu ucio ri na niguo arari muhoreri ri na niguo arari mundu mwega ri maundu maya maumire na maumako undu wa mbere kuga ni atiriri maundu moru ni makoraga andu ega na tikuga tondu wi mwega maundu moru matigoka number 2 tikuga tondu wi muhoreri ndui na mathina wi namo ni kuga no gukorwo ni ukiraga na maundu maku ukaga kumaria na wakaga kumaria niki tondu wokire ndagitari munene hi ndungenda gwiciria ati andu no mecirie we no ukorwo wi na mathina manene na maingi andu mandungenda mamenya ndeto ta icio ugathie ugikiraga na maundu make maku na magakorwo ni andu very interested na mathina ma andu aria angi ona maratengera muno gucuva mathina ma andu aria angi no
kuhoyaga korwo mundu ucio na murata wake wa hakuhi ni ukwambia kuona maundu macio na haragia very easily akauga na hari maundu hari undu tarathii wega hana ni kuri tu hints makorwo makiura ungirora atake ri akorwo ni aria magicaraga nao akorwo ni akundaga aria makundaga nao whatever ni hari tu hints arutaga na akerwo ndagitari we ni kä å rathumbuka nä maå ndå manini nawe ndagitari må nene koguo nä ithuä tå rore andå arä a matå rigicä irie na andå arä a tå ceraga nao nä atä a marauga no makä ria må no rä nä kå menya nä atä a matarauga hau nä ho wä ra å rä a må nene å rä ti å rä a marauga rä å rä a matarauga nä atä a tondå no nginya tå hote kå menyaga to read between the lines må ndå we akirä te å guo rä na ndarakwarĩria rĩ na nĩ akira thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ wiki nĩ yathira rĩ no ndarauga ũndũ no nĩ atĩ atarauga you should be able to pick the cues na nĩ akiriria o rĩmwe ta rĩu Susan ndagũtarĩria makĩria ta rĩu kizi cia stress na depression wonaga mũndũ rathiaga gũthaka kabira ta tũthete gũthaka kabira ka kũrĩa kĩharo golf na mĩbira ĩrĩa ĩngĩ mone atiga kwenda gũthiĩ gũthaka mũndũ endaga gũthiĩ wĩra kũroka wĩra kĩroko rĩ nyauga ndakwenda wĩra kĩ o rĩmwe mũndũ uramenyerete gukenaga ukono ni agia na kieho o rimwe kinya mundu ona munere mone kuria kana angi ni maria ningi makiria ungi nake atindaga toro karibu mundu uyu wa koma mathaa hakuhi 10 muthenya mugima ri ni atia kurathie so maundu maria andu matarauga ri ni mo twagĩrĩirwo ni kurora oni maingĩ twetagĩrĩra mundu agatwĩra maundu konda kauga aria matukuhĩrĩirie ni mathome na marore kwana na hari maundu matarathie wega. So they are always signs. Kuri utu maundu tukoragwo ho twagĩrĩirwo ni kurora. No we are busy people. Community yetu nayo ina maundu maingĩ ni ratengera muno ndina mahinda maingĩ ma kurora uri ohana. Kone hari kotu na mahinda ma kurora ya mundu akihana nitũngĩmenyaga. Tene andu ni maikaraga itũra rimwe na hi muci umwe koguo no amenyaga ng'ani umagira thaa cigana ona agathie mugunda thaa cigana ona akainuka koguo ngaya guthie mugunda thikũ 2-3 ri andu ni mamenya. No riu tuli individualistic kuria wikaraga kuria ukirire uria wikaraga kiria urire wakoma huti no we uwe cio ni maundu maku which is very sad no tutigicoka na thutha uria tukigania ati arata aria mundu aguthondeka ri makoni arata mange muteithia na rimwe tuli we in a very interesting time ati twina arata ingi no tutire na arata thimu ina andu 2,000 phone book no ngikorwo na thina thaa 9 cia utuku ri uri handu barabara utuku rabatara uteithio ri hota kunia ndagika ta 5 ngigeciria ukuhurira u ugeciria no ndingihurira utuku okire thaa 9 atige toro wake oke gukore hario ri wageria gutara ukona matirakira andu ana mundu ngiukira na haria ciana no eri mariukira no thimu yaku ina andu 2,000 a very interesting wina andu aingi makurigiceirie no arata nyinyi na aya nyinyi nio tutakoragwo no horo nao maita maria maingi tukambia gukenia aya ingi 2,000 na niguo na social media uturaga andu akenu social media mena tu memes mena ki mena bica nene na mararia mikawa ya goro na ki na hwaini magacoka makararira it's a funny life tondu iyo yuma bica yake ukenia ki kirindi haria ndagitari Susan augire andu ukenia andu urarigwo andu mekuga atia wainu karia winukaga ri ukararira it's a contradiction mundu anake na iretu mena thimu ya iPhone ni A12 iria riho ya ngirigana riri kindu agacoka gakwa ciringi 200 ma kugura bundles na kiria mutambo uria naguo hau ngirigana rimwe no ngirigana ri kindu it's a whole contradiction of thought tondu thimu ndiuma yake thimu ni ya muingi no bundles ni ciake tondu warari na andu aria kwenda kwaria nao iratha wanji wendo witu niguo munini wa kwirora ukira uria ngira ndige meke atia it's a whole contradiction na yo no nginya i address wo nigetha gutie kuga na inegene meciria-ini ma andu inegene ni ore arehe confusion a lot of noise in the head ona ndaramenya kana arathie na mbere kana acoka na thutha turamenya kana ukwenda kugura thimu ya 1,000 kana ukwenda kuheo ciringi 1,000 wambie kawira ga gwiteithia it's a whole contradiction so maundu maya nimo makoretwo ku we are living other people's life twatura muturire wa andu aria angi no nginya tuture muturire witu live within your means uwe muthungu augaga uri ukuhota guikara ri please ikaraguo nduraturira mundu ungi turire ni waku wi wiki
tura muturira waku haya twacoka nyingi tugoka riu mwena uyu atumia ni atiga andu aingi muno mena ciuria nderoire family yokona marariguka ni kurira kana ni atia yani me hau dazed ndramenya ni atia ekuga so athukia aba atinukia muturire wa ciana igiri very future ya ciana igiri nake hatikaine as we speak ICU then kumanagia na hau ri ndaneciria uhoro wa aria angi mamurigiceirie family yake sister ciake andu ao mutumia wake na aria angi mamurigiceirie then waikora nyingi ni kwagia na a chain ya mental cases kana mental etiga andu aingi muno me hatikaine njuru yake meciria hana hote kumanagia na haha kwagirwo ni gutakurwo this issue na muhiriga uriku thengiu Njenga na Sami ni undu wa gutenderithia hau onakorwo arume no uria tau kori ni ndori arume wi mutumia ngwendaga ona ugi uria muiciragia Sami na ni njui ni ugucokera hau no nginyagia twire no nginya twire no getha gutigatuke ni mutumia urari uhoro wa arume na Sami turutite wira nake muingi muno wa counseling na gucukuma nginya act ya Kenya Counseling Psychologist Association koguo ari uhoro wa athuri na ni uria makoragwo ni ngwenda kuga muci ucio na makiria muci uria ugiaga mundu ureruta moyo undu wa mbere ni kugiaga na kindu twitaga stigma ni ukunjira ni kina Gikuyu uri andu morotaga ki kuria ona gutiorotagwo wikagwo kuria ni kumeita meitaga ugacoka gukagia no horo wa njayukano ukona tiga gucerana na andu akuria tiga kwaria muno kuu no gwatio spirit ki ya kwiyuraga ugacoka ugakora muci ucio ri ni ugia no horo wa gwicokera muno turariku turagite kuona niki tungirekire ugacoka ugakora ni kwina kiha kiingira niki ni tondu aya moragwo ri ni ukuona ati okorwo ni mwana ni uratinda ukiyuria riu mwana ni kiika riu uragirwo ki no nona taru ndagitari ndamoragire undu aramaiguithia riu kumatheca ndawa kahora na ni ndirakena muno ni ani na group yaku uria muingirite Coptic taici njukire guku Njenga kwa hiyo ni kuroka Coptic haria thibitari tondu turaugire marigitari mothe metu tumahe uhoro wa mental health na makiria muno turarongoreria ni undu wa ndagitari uriku tondu nao ni madiraga na makisi very heavy kuria Coptic hewe kwiyuraga tondu riu nake ndagitari na nikio urona turuite nao muno ihinda-ini niguo na riu turamera mareke tugie ndugu ni tondu nginya burnout ni iri ya ndagitari agathia kahana mundu ina depression na ungienda kumenya Njenga uri ya maguru rimwe kahora uthii ucere thibitari no ya Mathari uthii wone no ukore mundu atehariirie ukimu observe na ni ndagitari mugima ona ithu ni kuria twitikagira ithu ni kwitikira twitikagira ithu tukorwo turi ahuthu wa gwitikira thiriri ngeta Sami ngamwira ni ikesi ndareherwo haha nikiritu na ni nyonire ngirota nakio na kimwe kiandirikania ringi maundu makwa ru uria ndiraria ri ni ndeguturu tumitaga either peer support kana debriefing kana tukamita supervision aikorwo mundu munini kanjura munini ni eguka kwinieri karu ndi supervisor ngamuteithia ngamwira kesi rucio wona mokari ugwika no koguo ni wega mandagitari na haria hothe mwaruma nginya manathi itikirai uhoro wa mental health tiga gukurega tondu ni ndirenda ni meruragaga muno no kuria tuteragwo maundu mothe na ndirakwirwo ona mangiaga kunywa njohi mahuthagira ndawa ici cia thieta nima ukaigua itiraigana ukaigua mundu wanyu ukiririe mathaa make matakinyite no he undu Sami auga ani niguo ingiuga mundu ucio wehereirwo ni mundu ucio wanyu wendete ndina andu family ya Naikuru mutitigite kumwenda no murathi kumuona na Ngai angikamukinyaniria ahone okire ni akamuhe uhoro rimwe ringi mumake tondu andu acio akiri na ni mundu wothe mukiri kana ni ndagitari kana ni mwarimu kaingi ni mako mariega muno kuri andu tondu matiri haro koguo nake araria muhoreru no uguo wa Mbugu auga ni atiriri mundu ucio riri akira piuri na ni maheanaga signal kwaria no wamenya tondu tukoragwo twikuo na ni tukwenda riu turorage andu aitu othe nginya mitandao taru he muciari urahotire ku rescue mwana wake
nä erätwo nä kairĩtu gake akerwo atiriri he tarora kĩrĩa ng'ania postĩte status yake na aciari magũragĩra ciana thimũ ici no matiĩ gwĩka atĩa gũcihũthĩra nĩ wega tũkaroraga mũndũ na njĩra yo na ũmũthĩ tondũ gũkũ nĩkuo arata maragĩtuĩka marĩ na nĩ arata fake rĩ tũrore ciana citũ na makĩria mũno kũu okorwo nao nĩ ndagĩtarĩ nĩ ta ithuĩ atĩ rĩu niĩ Wambui ndege ndĩna thĩna nĩ wega gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra rĩ gũtiminaga atĩ wĩre thĩ yothe wĩna thĩna ona nĩ tugaga atĩrĩrĩ Njenga ona no wage gũtrust ta rĩu niĩ no njage gũtrust Sami kana ngona thĩna ũyũ wĩ gwakwa ndĩnaguo rĩ Sami ona ndangĩka atĩa ndangĩhota kũndeithia he kĩndũ twĩtaga na marĩgĩtarĩ tondũ nĩ andũ athomu na mũndũ wothe mũthomu tũmĩtaga njano ũkandĩka ũmũthĩ ũyũ njũkĩrire ngĩiguaga ona na ndiũĩ nĩkĩ ndĩrarotire na Njenga ndĩrarota akĩnjoera kahiũ wanyita ũkandĩka wacoka wathi gũthoma rĩ owe mwenyewe nĩwe wĩyonaga he handũ ũtete raini ũgethonde kũrĩa kũngĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ andũ amwe matihotaga gũkorwo makĩhota gũkĩandĩka ndarĩ na patience ya kwandĩka acio nĩo tugaga etha handũ keheri-inĩ niĩ ingĩkorwo ndĩ handũ njikarĩte ũguo Njenga ndĩreyarĩria na nĩ ndĩramenya ndigũrũkĩte rĩ ndĩramenya nĩ ngũhona ta rĩu atumia ithuĩ kũmenyera mũno gwa gũthiĩ rĩrĩ gĩcicio-inĩ ũkeyarĩria Wambui na thikũ ici ũhana Wambui no wongerera weight no inyuĩ nĩ rĩ mũthiaga mũkerora gĩcicio athuri atĩ gĩcicio ona nĩwe wĩragwo ruta haha nĩ anga no ũrĩa baba wewe ona ingĩ mauga atĩ mũndũrũme nĩ kũhunyũka koguo gĩcicio tigana no ndĩrakwĩra korwo no mũgĩe na ihinda rĩa kwĩrora ta rĩu baba witũ no wona kanini getagwo gakwaruca karagakoragwo na nyamũ yakwaga no ndĩkorwo ndĩciria korwo baba nĩeroraga kũndũ guothe ingĩ ndangĩahĩngĩcanĩirwo guo ahĩngĩcanĩirwo Njenga njoke njuge atĩrĩ na mũtikamene athuri a Gĩkũyũ rĩ agĩkorwo kũrĩ andũ nao nginya me ciana nyingĩ tũrũmanĩrĩire na andũ a kũrĩa Luhyaland na Luoland twana tũingĩ harĩa kando nĩma nĩ ithuĩ nĩguo Wambũ nĩguo na rĩu rĩ ngwĩciria haha nĩ hakinyĩte nĩ uchumi ũrĩa ũrehete thĩna rĩ athuri me hatĩka-inĩ mũno tondũ rĩu ũretio na ndũrĩ na ndũrenda kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩna kũndũ rĩu thaa ici njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha bici mĩciĩ ĩngĩigana atĩa na niĩ nĩ nginyĩte handũ ngera Ngai atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyendete mwana Njenga ndiendete maũndũ rĩngĩ mangĩ mahanĩkĩte mau mahanĩkĩte nĩ mahanĩku no mwana gũtirĩ ũndũ akoragwo ĩkĩte ona hanini na haha nĩho wonaga atĩrĩrĩ kwĩ mũtumia akoragwo oĩ ena mbeca no to ũyũ nĩwe mũthuri nĩ agĩte tũmũndũ tũngĩ na hau akamwĩra ũmenye icio we nĩ ũkũrora nginya ici no ũkarega nginya kũrĩha bici wetereire arĩhe ici na arĩhe irĩkũ arĩhe nĩ makĩmenye watho no ũgũthiĩ ũgĩũkĩte nĩguo Wambũgũ nĩ njĩraga atumia moka harĩa hakwa na nĩ ndĩmendete mũno ngamera mũthuri waku agĩkorwo hatĩka-inĩ piũ mana wĩna mbeca ndũkareke mwana ũcio waku age gũkorwo agĩthiĩ cukuru Njenga ndikore mũno rĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ikĩro iria andũ mageraga cia gũkorwo magĩcakaya ũndũ wa mbere nĩ kwaga gwĩtĩkia ta rĩu kwĩ andũ meciragia ndagĩtarĩ na anga hihi kaũndũ gatarĩ biũ ĩyo nĩ ndinayo no kwarũmĩrĩrwo no thuthuria wekwo rĩ gũkoneka nĩma nĩwe ũrekire ndeto ĩrĩkũ ĩno na rĩu rĩ mũtumia wake rĩmwe ona nĩekaga atĩ nĩaingagĩrĩrwo mũno kũingĩrĩrwo no reke ngwĩre Njenga tondũ nĩ mokaga harĩa hakwa rĩrĩa ndehagĩrwo mũtumia na mũthuri agakorwo nĩ mũkiri piũ ti mwaria na nũĩ endire kwaria kwa mũtumia ũyũ tondũ we nĩ mũkiri no nyita no bamĩrĩ kaingĩ riugaga atĩrĩrĩ ũyũ mwaria rĩ nĩwe nĩ aikarĩire kĩ nĩ aikarĩire Sami nginya Sami ndarĩ ũndũ ahotaga kuga na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa relationship kana ũhoro wa andũ erĩ ngwatanĩro ya andũ erĩ rĩ nĩ tũkwenda andũ mũno andũ mahiũkie premarital counseling nũgetha maya nĩ mũtũthomithagia mũndũ ngamwĩra Wambui ndagakira rĩu ũmenye ũtũire ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũikara na Wambui akĩaragia ũguo aragia ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ Njenga ona waikara rĩrĩa arĩguo ũndũ nĩ mũritũ mũno rĩ tondũ twendaga makaria tũkamũria when you are very stressed rĩ wĩkaga atĩa agakiuga ũyũ ũngĩ ũgakĩmwĩra nĩ wakĩigua we nawe niĩ nyendaga kwaria ona rĩmwe nĩ nyendaga kũinũka gwitũ ngeririkania hau gathima gaitũ ngacoka rĩu ũyũ githĩ ndamenya ũyũ ũgacoka ũkona ũhoro wa personality rĩ ta rĩu andũ acio mekaga ũguo nĩo twĩtaga melancholic acio nĩ ega mũno by the way ona nĩ andũ a family tondũ ona ndangĩhota kũgĩa ndũgũ nyingĩ koguo no aturwo mũno rĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega o ũguo mũkiri nginya kũgĩa gatũgũ kangĩ harĩa kamũhorerie angĩ tiguo magĩkaga akauga ũyũ nĩkĩ egũtũra ndeheire thĩna haha agebanga no rĩu ũyũ mũkiri rĩ
na kwanza mukiribi tondu no turi ithimo ciao uri ukiraga piuri ginya gwetha mundu uyu kari gacira kau Samia arauga atiriri kamubango abanga akabanga kugo makoragwo mari andu amwe ogi muno kugo agikinya handu ni aharukwo ni kameciria gakuona ringi kihiko giake ni giguthira kana wira wake o kiria kiramuthumburaga tutiui niki akinyaga handu tondu ni endete andu ake piu ona mutumia tokoro no kwaga gacira urake ni mama ninaga ni uririkanaga kesi ya magu ya kiri everywhere niguo aninaga othe tondu mundu ucio ri ni akoragwo na wonje ungi wa meciria na ndirakiuga andu othe akiri ni mari wonje ucio tondu mundu wemenya ri wonje ucio ndumuhotomagia ni mari wonje ungi wa meciria tondu aciraga iki niwe wika uria ita mucemanio niwe itaga mucemanio na maundu mamwe ti maku iki maundu mamwe ni ukubatara ki na andu acio undu ungi ngwire wogwati ngari ni wonaga rimwe ni magiaga arata aria mataramoria ciuria muno kuguo ni murata utaraguteithia urakurora iguru wanyita arakurora iguru tondu riu nake ndendaga kuonio ati ndarenda kwenyenyeka kuguo no agia arata matari abata na mangimuteithia okorwo namo ni mawira-ini maitu tandu aya ithu turutaga mawira maya manene ri turi o wiru muingi muno tuana nathare ke twarie macani tondu turuite haro nyingi niguo wiru ucio naguo akinyari ni ngina kiwira ni ndathondeka andu aingi gugukira ni ndiragia igweta uguthii uguo ri we waga gukorwo witikitie na kuga ndi mundu tari angi wiyarie ugukira na maundu maku ri ringi tugakuona uguo tuonete andu aingi niguo na profession itu nayo ni itaga muno profession ya marigitari profession ya social work na community development na ithuĩ riu atarani ni ithu tuikaine kuyuraga muno na riu nona arutani ni maratuingirire na ni gukorwo ngithi kagumo teachers Thursday no na ni nguhoya mahe andu othe aruti a wira aria makona ng'ombe ni undu wa mwarimu ucio maramugweta ni ndiroka kwanyu Rware karibu sana mwarimu ucio Njenga eragwo arari mwarimu mwega muno no ni kiu mundu ataugaga ni ngwenda turi uguo ni kiu ucio muikaranitie nake muthuri waku mutumia waku brother yaku sister yaku neighbor yaku ni kiu atarauga na kiria reka henda kemwe ketwikerie tugicoka no nyende to riu giki ino ni kitagwo Kimuri University Sami ukwita Kimuri University muturute kuigua mautu tarero correct no toguo ugari kuri mundu witikitie kunina andu kana kuraga andu ni wendo rugamira hau kuraga kana kumanina ni wendo ni tugutenderia tugicokereria ni tabarira ya Kimuri igire inya niyo namba itu ya SMS araniria na ithu atarani twi na guku uria kiuria kiria ungienda kuria he mundu ndrona haha wandumira message thiini wa Facebook na rauga we atwiroreire okira dawa imetha iguru mundurume dawa imetha iguru no uria ngwiciria Ngai amutururikia ahingurira TV atwirorere no augite umuthi kurirara gukibangwo macaka yako ao tugwika atia to turn around ati ku kwao gutigukona na macaka ya tireu na very soon macio nimo tugukorwo tukeriria tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu ma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University tuikeria Jesu niwe mwihoko wakwa giikaro giakwa kiirige niwe Ngai ndiho what is your expectation on aria relationship na kuria kungiri na Dr. Susan ya gutwira makiria ri expectation wewe ndaga kwendwo uguo kinya level ndiwe ni iriku na ke mundu ora expect yake uguo ndangihota ndai na hinya no hoti kana ngona hinya no hoti ndaki na wendi kindu kimwe ndari ugatuika ndinge frustrated how do you balance that you live within your means virtually everywhere the same case naciari marenda ciana ciao ciothe igie A na ithio the high grade schools na wenyewe of course matiathire kuo no ni murenda aria ngi ole mathie na mahe pressure few I've met kids in high school very stressed ni ule meritwo make expectation ile twina cio mwana ambia stress haha rigagithirira kukungi already no ambia kurehe mathina mangi muture-ini wa mundu ni your own expectation tukacemania na college Susan and I mathomithagia university ugakora mundu course iria hetwo ni nyina na ithe arero weke no nginya wike udagitari to niguo nyina kana ithe ndagagwe no ndatwikire we ndatwike ndo twike handu ina hake riu kana ni ukwenda kocio kandu kumienda no nginya twike ki
I have friends marikiria gwika medicine marikia magicokeria ma aciari yao certificate makimera ureke kiria ndendaga gwika mundu ucio murata wakwa athire gwika fine art KU because he's an artist athire gucora of course githomo gitikiuragira no ni ukuona passion yake na uria ndendaga gwika ri tiko expectation we must manage tuikare tukiroraga tia gutindika mundu kinya mundu agwage urukage athukage kiongo tutware kahora haria tukuhota mundu na hinya wake mundu na hoti wake tunyitirire mundu hau na talent ile riho muni talent yake ni kurio nigetha tuke kiria Ngai angienda yes deda twaririe mundu uyu urauga ena ndawa metha iguru mundu uyu ndawa metha iguru ri tukwenda kumwira kwina gitumi na itumi nyingi muno cia gutura ungiambia gucirora ni nyingi makiria wa mbere kiheo kia muoyo ni horo munene muno to tuga kwiruta muoyo is a permanent solution to a temporary problem ati woya itua ria kaimana ni undu wa thina uma munini wa muthenya oro umwe rucio gwakorwo kuri na maundu mega utarona kana tareciria horo wamo na number 2 gitumi kimwe kia andu mathia monaga ta gutari mundu ungi umwendete ta mundu taramwiciria ta mutai na bata nawe twenda gukwira andu aingi muno mebata nawe ona ithu twi haha twina bata nawe ukuri uri tungienda uture na nigetha maundu macio maraguthumbura ugie na mweke wa gutukora na gutwariria na ukora ta Susan ena establishment nyingi takinya theka na kuria kungi twina spread across the country twenda kumenya haria mundu aciari no tumehe mundu ungimwariria ahote gutatua kana kumwerethera maundu maria maramuhe thina wega ni atige kunywa dawa icio muturia wina maundu mega mari mbere yes Daktari Heuge na uyu aingira thiini wa Facebook straight on rahitha ritwa riake tito ucio watutumira andumira message on straight on rahitha ritwa riake nigo korwo ngigutag no arauga atirira etwo Karo Wanja kauga I'm a graduate I've always wanted to commit suicide my husband says that the decision of committing suicide is mine and he has never advised me not to commit suicide. Oh my goodness. I have an 8-month baby and my husband would leave me to do all housework and economic work. In brackets, akauga, I'm an academic writer. Akauga, while he sleeps and watches movies. Yeah, I delivered via CS, so my back was always aching, and I even lacked time to sunbask my child, the kid, to the extent her calcium levels were low, and she is underweight. One day I talked to my neighbor. Since she is not a graduate, she told me that she would never think I am that stupid. She never thought I am that stupid. I've talked to my church pastor, but never bothered to know my reasons for wanting to commit suicide. I have now withdrawn from going to church. My parents are just interested in financial progress. Yes, expectations. My parents are just interested in financial progress. I cannot confide in them regarding my issues. Mental illnesses are real, and sadly, no one wants to offer a shoulder to lean on. Nigwenda njire Karo ni wega ni undu wa kwiyaria na uguo weyaria already ni kihonia kiambiriria kuingira na Karo ni ndaigua wa gweta andu aingi aria makurigiceirie muthuri waku wina mwana ucio wa mieri 8 wina aciari aku wina neighbor aria marakimwira riu aigua wi muthomu tiro wi mukigu ndiciria no ko wi mukigu na Karo ngikwariria ni njui njenga ni ekuni tag no wetha tunyitane nawe direct we ona no ngwaririe ngiuma haha ndatagwo direct no getha tukorwo tukiaraniria nawe ni tondu ena maundu maingi Karo matiganite tondu no nyende kumenya Karo waturite wendete kwiyuraga kuma wi munini kana kwambiriria gwiciria kwiyuraga guoka wahika ni tondu aikorwo ni kuma wi munini ni tututhuragia maundu mangi tukarora muturire wa family haria wikaraga aikuhe maundu ma kugiaga uri ukairitu kanini mau ni turoraga okorwo meciria maku mambiria kuhotomo wahika ni turoraga ngwataniro yaku na muthuri waku ni kuri angi magiaga na thina wa meciria maheo twana iyo ni twitaga postpartum depression ati ni ugiaga na kuhotomo kwa meciria warikia kuihingura kuheo mwana ni tucoka tukarora kana ni mawira maria uraruta Karo
taru mawira mayo rauga utuku muthuri etoro we akinyite karingiti we ukoragwo ugika wira ucio wa online na nima ni tuwi wina mbeca no naguo ri wina kana kanini wina muthuri haha mutaraiguane na atarenda kumenya uga ukwenda kwiyuraga niki ni tucoka tugathuthuria nginya uria we umbitwo kana kiria twitaga personality nugetha maundu mau mothe twamanyitithania Karori ukambiriria riu gutua cira we mwenyewe ukambiriria kuga ni ndona kiria kingia muno ni family itu riu iro ni ngurekarekia nugetha nie na kana gaka gatari mehia gekite gakarorwo okorwo ni muthuri ri riu ti gwitigira rimwe tuga tiga igwitigira ati ni njambanio ona ni uka ukona muthuri waku we wina thina gugukira mundu wa gukwira wiite wenda ri ucio ni mundu wi sawa Karo koguo ndagirwo gukorwo agiguturia ngoro-ini yaku koguo ni tuteithagia andu ta Karo Njenga tondu to Karo riu he ungi ndirariria haria uhoro wa gutua riri gutua cira na guthuthuria na ni ndakena muno ni wambugu kuga atiriri ni tugie na moderation turugamire ha gatagati ona Ngai uria ombire tombo witu ri ombire tombo ana thutha tumita brainstem niho tuhananaga na nyamu ati taru ingiigua guthi batari nwe nyamu nditagirira ati eterere no tukanyau kageragia ithugumaga oha nako ni ngui niguo no e mundu ri ni atumaga Ngai atumbire ati hau tukoragwo na animal brain ri tuhote kumihota control na tumitu controlaga na hakiri haha tombo haha mbere-ini tuhetaga prefrontal kana thinking brain niyo tumaga ikwire we wambuyeterera nginya mathaa meri Kimuri githire nona no kahota gweterera no haha gatagati Njengari haria roho mutheru kuri aria metikitie Ngai arutaga wira ri taru nona rwimbo rwa moyo rwa huru ndina manona Samiuri yambiriria gwika ona ni ni tondu kiria kiambiriria kuhutio gia gwambiriria kuheyo kuhorera ri ni tombo ucio wa gatagati twitaga limbic system na niguo wa mawigwi na andu aingi matiui guthuthira tombo ucio wa gatagati matiui tondu haha gwiciria niki hatangiciria no ndicirie anything na nikio iguaga hau uguo tweriwa atiri ni turi muheaga muteithia kuria honoki tondu ndirenda metikire uhoro wa mental health ri ndiramera uhoro wa atongoria kauga gatagati the limbic system hau ni horo mutheru ikaraga muno na atumia nikio ndakwira atiriri ngira atumia no mahote nginya kwa muciri ndirauga mahinyiririo no ni mutumia ni akoragwo e munene muno tombo ucio wa limbic mutumia ni ahetwo munene muno na nugetha Karo amenye atiriri kwaria ni kwega Karo no no wamenya andu mangithima guthingiriirie turauga Karo gukwira ona ndukaigue maurerwo ni matuhuhu uguo niguo wiguaga na ni wega wethe guteithio na nigwenda njiri atiriri andu Njenga taru ungirwara malaria andu matengeraga thibitari niguo Sami muno niguo na thiire ona ikuheo ndawa hau narua no ni mundu oka gwakwa ri guikara nake hakuhi mathaa maigana meri ungimwira kurihe mbeca iria iru ni gukuriha ni atikagira aca ne kuma hau ahone undu atakarwara mirimo ya cukari undu atakwarwara BP taru aciari aria moitwo na kona ciana ciao kuma ria ndambirie gwika utarani maugaga haiya mundu agirire amona mandehagira indo hau ngamwira riu warehe guku niki kana family ukona wera mundu kaundu gaka tondu akwihoro wa muthuri na aria moka mari riri uni uthomaga thina wa muthuri na nikiendaga kiria uyu atonaga Njenga koguo ni tutwikaga gicicio kiandu koguo Karo na aria angi othe mareciria kwiruta moyo aria ingi manogete tondu Karo ni aroneka angikorwo ndari atiga muthuri wake ni amwendete we nawe muthuri wa Karo tondu wamenya nu ona ni wagirwo ni gukorwo tengerete muno gwakwa nigetha nguteithie uria guikara na Karo cia mucii ni nyingi muno haha katwajiririe neno ya Kamau andu muthi marauma gloves off marathi straight on akandika pio weto Kamau waffle line or something akauga hi Mike Njenga please place my issue before the panel akauga my issues with my wife started when COVID struck we were both rendered jobless since I was a BOM teacher and herself a bazaar. She then developed a brain tumor which exhausted our savings. I had to fundraise Akuga in social media. She was bedridden for 7 months when I individually did everything for her. I was also healing from the death of my two parents successfully in November and December 2019. When she healed, she was readmitted back to work, but mine had already been taken. Hapa ndipo madharau ilianza. Kama warauga.
When I asked her, she says sio mimi nilimsaidia, ni well wishers. Mimi ni kumuosha tu. I've confirmed she's seeing someone else. Nimetafuta job yoyote hata ya driver sipati. Akadika in capital letters. I feel like the next person on the headlines. I can identify with the killer. Doctor Mike, please help. No your hair niteginya namba yake ya thimu. Wow. Ni horo muritu. And you can identify with that person. Maundu maria kuretwo namo ni losses upon losses upon losses. Ambire gute wira ona loss ya mbere. Akirusi mbere ya kurusi aciari yake by the way. November na December. Another loss. Ona danetererwo arikave nake arusi wira. Kwage another loss. Economic loss also. Toni akiaga wira na mutumia wake ni arabatara gwikirwo. And finally he is losing the wife. So the man dealing with a lot of losses. Even loss of relationship. Even loss of relationship. Yeah. Now. It's a whole lot. So loss upon loss upon. Bajo ni losses maingi muno. Mundu akona ai o muthenya nditaraga o mahia no ta muri biashara. It's a continuous loss until you end up giving up. Yoko ni shigiha muno. So and when you have all those losses, shikagiha o muthenya ni kuora kindu kimwe, o muthenya ni kuora kindu kimwe, o muthenya ni kuora. Ndunaga ta kuri hinde gakinya maundu macoke macoke ukione wira aciari matingicoka ni pole sana and so on. Relationship icoke ukona ta hindi itagakinya no ni kinyaga na mubango no ni kihakire ne muno kuigwa ningi ona mutimio nake ni ambia gathabari na gathiaga niki tondu hindi yo wina malosses ri kuri maundu hihi wekaga riu utareka riu ndureka riu because the mind is lost mecira riu matirathi uria magio ni guthii no kona riu aikarire tari victim, continuous victim. Na riu uriko act victim is a whole different story. Koguo mundu uyu ni akubatara guteithio na kumererio muno. Tutikwenda tuike the next news. Tukwenda tuike future news ya mundu wa succeedire na mundu wari na thina na mundu wa toborire. Tukwenda tukathomaga rugano ru. Ti rugano rwa mundu aninirie andu. Rugano rwa we ni kionereria kia mundu ngikorwo athiite na thina kahinda karaihu na Ngai akamuonekanira na akamuheria mathina-ini agatuika mundu wake wa bata. That is the news we want to hear for record. Icio tuteria gugathoma na tugathoma ni undu wa hinya wa Mwathani. For now ni ekubatara mundu makwaria nake. Twaririe maundu mariku na namba citu ni available and so on. Twaririe maundu maya. Hari horo ucio wa mutimia wake kuona kumwira ni muingi wa muteithirie. Muingi ucio wakiriku riria mwanake ucio athirukaga kuo akimethaga gicoke bangaga harambe na ari murwaru muingi ucio wariku na ona kono muingi wa muteithirie ri no wacokanagiriria muingi no nginya tukorwo turi andu agucokagia ngatho ucokia ngatho kwi hinya mutiambia kurema andu riu Jesu ho ni andu 10 ri no umwe wacokire koguo generally ne kuga Thanksgiving icokagio 10%. Tondu ekoro makiri 10 gwicoka mundu umwe ri ugicokerio ngatho ni mundu umwe hari andu 10 ri we ndukimenya mwire mwana na Mwathani hari andu gucokerio ngatho you are doing good. To tutire andu grateful maitha maria maingi twendaga maundu ma gwikirwo na gutara na gikugu gitaraga maimo mundu ataraga maheo no maimo so no nyumiririe muthuri ucio muno ndimwire tukenda guthama news njega na kumbere no ke tugie na miario nake mutumia wake tumwire directly iyo tio miario ri ongira mundu uri okunyitiriire riria wari hateka-ini watika vagugicokie ngatho hanini na wira ni ariona wira ni akwende gwakorwo ni economic issues BOM ni nyingira ni ariandikwo kundu kungi andikwo kundu kungi mutumia akauga atia agatweka ki we need to be futuristic tore kuria turorete ni ku important kuria turetu na huko mbere. Oyo arauga atiri mimi ni na mke wangu tumekuwa tukikosana kwa mambo madogo madogo sana. Lakini hayo mambo yanaonekana ya upuzi nimeona italeta hatari kubwa. Aletwa gym na kuma kuria Ruiru. Expectation. Ntwali horo wa expectation. Na maundu maya mothe marathi kihiko-ini ugakora nginya mundu ni oragire uri ungi ni oragire ciana ni oraga entire family tu wikate ndagitari Susan ni expectation si toto kunyihanyihia ati
ndirerigirira ukorwo kinjikira maundu macio no anjikira aria I'll be surprised, I'll be like aya no ndirerigirira na ni uhoro muritu muno kihiko-ini gutuika ati ni nguthie nyihitie expectations ya uria ndererigira mutumia wakwa akorwo akinjikira. Undu uria ungenagia ri na makiria muno thiini wa ihiko na thiini nginya wa family ni tondu ndirenda twarie nginya family tondu kwina ciana iranyua njohi muno ikiruta muoyo igici ikikorwo na expectation kana matanya kuma kuri aciari o matarahingio no reke nyambe njarie muno horo wa kihiko no ikihiko kiumaga ndugu umuthi utungikorwo ati turi anake ni na Wambugu twi ndugu ungienda kumenya andu makarehanira thina rucio ni itheru no na itheru itheru riagirwo ni gutigirwo andu aria matuthekagia tukamariha itheru ndiragweta itheru rio muthi rucio na hindi ingi ukona ndirakuringa itheru mbere ya andu na uria hana ati na twagirwo ko tukiendana gakuringa itheru no uria kwanyu guikaire ati na twagirwo ni kwendana riu mundu ucio ni agirwo ni kwiyuria atiriri Wambugu uyu no mwiri wake hingoro ndina bata naguo kana ndina bata nake ta Wambugu tondu ndu ucio niguo thiaga ukaingira thiini wa kihiko ita aria maumaga mari ati ni murambiririe ndugu muracoka muraingira kihiko-ini ukona itheru riu ni riathi na mbere mundu ucio kiriekaga njenga tondu kaingi tieri makome na itheru uyu uringagwo itheru ri acokagia ng'ara ugathiru muhanite andu uria mararaniria ri riu ni twikire ni thumu ukona thiini riu wa kihiko ri ukunjariria uguo nyambiririe kuga ni umenyerete na ni ndimenyaga ni hinya uriku ugiaga riri muthuri na mutumia mambagiriria kuigua ati we wi property yakwa na ni ndi property yaku tondu nikiona mundu akiuga ndakwira ogere eno ndirenda orore ukira mutumia waku ndakwira ogere eno we kana umenye kuri ukuinuka kana muthuri waku kamukora na hau kira ndakwira unywe piu na umenye kuri ukuinuka njira umenye ni tuthakaga na relationship na tugathaka na kihiko aciari nao mamenye ti ta ithui ma ungierirwo ni ngukunina we oya moko iguru kana ungiarorirwo kaundu waroragwo ta mami witu ekaga uguo kamea ni gwathuka nake baba itu ngeigua mbia kuhuha miruri kamea ni kuru ni guku ni gwathuka ici citu ni cigino iriku irathoma gutiri koguo ni wega ta aciari twambiririe kumenya ri ruciaro ruru twina ruo ri ni ruciaro ungihe ugikorwo mukiaraniria ugikiraga mihaka yaku na ni maiguaga by the way tondu moragia atiriri ni kuria ri auka makiri ciana ciakwa ciothe ona we samiriria magukora high school ukona mwana ucio ni arokaga kuhe uhoro na ni njenga ndigukuhenia na muciari we ndorere na ni ona ungimena ni nyendetwo ni Jehova mwana waku ena gathina amba wirore muno kuma we mwenyewe na thuri tigo uguo muratinda mukiuga ciana citu ni itwikire ciana homosexual ina wakuga umo ucio ugaga njenga wewe urie wi muthuri wa inagani thiini wa muci waku ni indo ukoragwo ukihangania nacio muno ni mbeca ukaga gukorwo wi gwaku kimwana gigakorwo mundu uria kionaga muno ni nyina itondu kwi ciana imwe turareherwo ni Wambugu warora muci gutiri haro gutiri ki no ithe ndonekaga na ciana ici ri cina indo ici ciothe ici nona ici gutiri kindu utangiona riu thimu ici kindu giothe ithuĩ ona twang'ang'anaga guthoma tubuku twa David Jimairu no gutiari nginya mbica ona muragayana nginya andu magatinia tu page niguo ni kuonania mwanake wothe na muiritu ekinyaga age ingi akenda kwimenya wothe na ugima makiria muno haria tokaga uhoro wa kugia ndugu cianake na iritu no muciari ri ni aigana maragia ndeto iyo na ciana ciao urenda wa mwarimu agikorwo ndare irio ri urenda arugame haria ati nyamu ino maraheo ya life skill age guthomithia akabe syllabus athomithie mwana waku life skills nikuo guona aciari ria matinda makingirira mwarimu ni ndimeraga ambia nawe ni ngikora mwarimu ni ndikimwiraga gwi kana gataumite kuria kaumite koguo gatuika we ni we nyina kana ithe wa kaigana wa keri moka gwitu ri tutwikaga ithuothe ningo play roro ya cucu haikora rira cuwe ningo play ya guka ningo play ya mami tondu iyo ni training ni atukoragwo nayo I will also now arume ni ndina thina nao ndigukuheria njenga ndona uria undorete ndina thina na arume na makiria muno aria maumite gwitu ikiria our central region tondu aingi ni gwetha icio raigua ati tondu corona ni tuguthire muno we uretha mbeca
ati gwaku we uikaine no kuneana oneanaga bici ikarihwo ukaneana ni shopping no ndukoneka aciria tene no ni monekaga ndikano ona mageragia ona are marutaga wira Nairobi makainuka weekend no nginya aikare na inyue arianire na inyue na hau ukaigua ni arauga aya tanjirai guku wiki yo yothe kurathire atia kana nginya mweri mugima no onaga baba wa mundu akiheo gitio aheo gitio niki ni tondu he haria amenyaga wira wi wake riu ni twite kindu tureta role confusion ati no wene muthuri aroneka ate mwega muno ta wa mbugu no ni matigana na mutumia wake no riria moka hau maikarania hau uguo ri ni tukwenda andu matige kurirwo ni maundu na kuhingicanirwo ni maundu njenga koguo ni ngwenda kuga turere mundu ta mundu wothe na njoke njuge uhoro wa uyu urenda kuita ndenda ngwĩre atiriri we tondu wa mbugu niwe wa kwarĩrĩria ariria wa mbugu kana unjaririe na riria wona weterera eke tuigue rugano rwaku rwa hotani njenga angiambia kwaria rwake agigakinya hau no umake wa mbugu angiambia kwaria kuria umite no umake nie wa mbui wa Gitau ona ndihithaga thi mitandao-ini mone Dr. Susan Gitau kana ni Google kana ni YouTube njenga ndihithaga ona taru my sister aranjehereire 3 months ago nyendaga gwika uria thomithagia andu na niguo ndireka every day ati ondathie mweri wa ruga kana ria ndathi ku weekend ngathie ngarugama hau kaburi-ini nigetha nyone niki gitigarite nwanyita tondu mwiri wa mundu niguo rehagira mundu thina na meciria utuku ucio ndathi ndakoma ni ngwenda kumenya niki kiu giatigara na taru umuthi thaici ha njikarite he uria taru ndirathire weekend ndiramenya ndirona mwanake omwe wake ni uretikirire tuthie ku ngamenya uria ungi ario haraihu koguo riu ni nguka ndimurehete nigetha oke ndimwire na niwe ndonete ona hotometu muno hindi ya mamu wa wathi na noe waregaga nake ni aregaga nake muno twi thibitari no my sister warora we ni hariirie maundu mothe make ni onete haria cancer ya mukinyite ndehota gutobora koguo ni ugaga atiri ni mwaruta wira wanyu wothe reke Ngai eke atia arute wira wake andu ingi ni mendaga gwitikira uguo wa mbugu matiendaga koguo ni wega tumenye ati utarani ni mwega muno no kaitu na nikio ndireta gavana witu he mbeca wona uria guguteithia thiini wa Kiambu na wahe mbeca ni ndirenda ciakwa cia kuria ni uhe ngari maguta njoke ndina atarani meharirie gukurutira wira ni tondu to guku turaria njenga na nikio ni njaragia ngarakara ngwiciria ni wonaga rimwe ni kuona atiriri ndi ha ndirutire ni kaingi ndirutagira wira wakwa ngabanga mithenya wahota kuona ngikoma thaa 8 cia utuku hindi o niguo ndiramaka thesis cia arutwo akwa na njugaga riria ngauma university ni no gutumikira ngatumikira andu ona agikorwo ni ngaheo wira thirikari-ini ito no ngiheo ndikaruta ungi ngaruta wa mental health niki ni tondu njenga gatongoria kangu kangirugama ona kwita ku uyu ona ni muthuri ona ungiuma athi kwa watari naguo atari naguo ya ere maitu na ithe na mwana wanyu agigoka thiini wa mundu reto mundu rume kwanyu reke yuke na mutikamuthekerere ni tondu ehane ari ni agiaga na gucokia meciria na kwirikira na guthuthuria maundu na riria kaumirira ni njui mundu rume kwanja ndagirwo ni kuhotwo ni kindu hakwa very nice ngatho nyingi muno ndenda tuikerie I salute the entire team for airing that topic. Have met the gentleman when he trained us on supervisory at JKI. Kauga asante sana. Oyoge to Joe Ngatia. Akauga, hi Mike, you can't imagine what you have done in my life through this show today. Say hi to those great minds. I have now started seeing things differently. Ngatia atuirora kuma kuria theka. Kihiko ni kweyumia ede ni hakinyaga handu mundu akaga hinya ni nyuguto wamo wihe hinya brother wihe hinya tabarira ya Kimuri reke tuikirie Santi sana tukigira riu haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri uyu akauga I have a nagging mom and I feel and I'm feeling stressed because of her. My dad passed 2 years ago. Please help. Now he could show the taruri on Friday they aturareria unduire witu twi na wachira wa kivoi na karaja wa mwangi ni turona ciuria ici muno andu magitwira atiriri tuteithiei aciari aitu matwikite agutwikiria irumi ati tondu ndina mutwarira sukari ndinekona umwe last Friday aratwandikira
aratwira nyina atwire mundu wa kumurumaga muno irumi ndudehagira indo ndundumagira mbeca nduikaga no ndari kauga ndire wira ndire gya kumutumira ona ni mwenye ndrakoma itarite no nyina aracoka arakua ona mbeca cia guthie mathiko ba nyina ni gukomba arakombire rĩu akauga atiriri irumiria na maundu maria nyina aragia ri arona tari cio ireka atia iramukomera aciari itu na haha niho ndenda njuria aciari itu tumwendete na nitucokagia ngatho tondu tutingikiona muciari ungi tawe no aciari itu matutwarire thukuru ari investment yao niguo atithie thome ngie wira ucio munene nduike ndagitari nduike pilot nduike lawyer nake ikare the aritae riu nie ndi muteithie wicio ni horo muritu muno na wa mbere ngwiciria ni kurigwo kunene muno muciari kuruma mwana wake ni kurigwo kunene muno tondu wa muruma agie na thina kana ature na thina ri we wateitheka naki ona tikaba githereme akuime umwe wanyu okorwo niwe wina thina we okorwo niwe wina thina no mwana waku ndakire naki nyatheremire mwage thina inyuothe ri ni irumici ciaku ri ugitumanire ri ni mwage thina inyuothe we na mwana aku na andu anyu so tigo kuga itura igima guku ni andu athini ri kuri undu ungi tugukiuga ni kurigwo kunene muno kuruma muto ndai na kindu kada na kuhe kindu ni kurigwo kunene na gutiagerio ni gukorwo kuhana uguo andu magio ni kuhoyanira wega na kuishi andu aria angi wega na uguo niguo kwagirire no uguo ndu wa bata muno uhoro wa ciana gutuika ati mena kindu uguo wauga maingi tu hau nigetha magakuhe uhoro ucio niguo urari ho in the past na niguo andu marakumitie kahinda karia kariho no aciria turi ho thaa ici guthie na mbere niwe wibange uri waikara na kuu thutha-ini nigetha utige kurumaga andu ni makuimire indo wibange riu tene wahota wigire kindu ngiria Ngai aguteithia nigetha aria makuhe kindu gatuika tari bacici no ti tondu ati no nginya andu maririe uru na ni wega kuhoera ona aria matari family ni cio citu na aria angi magie handu ha kumarumaga magie nigetha magia magaiko aikorwo we ni wagite ri na we muciari uthukumita miaka 2030 na nduri nacio ri urambire guthukuma ire ri atongana muthenya umwe gwatuka ni urakuima we uthukumite kahinda karaihu indo itire cia kuigana nginya no waritaya uyu ambie guthukuma miaka 5 we ciake ni cirona nyingi muno na ni urakuima urona ni gukuima arakuima ciaku itia kuiganire no ni ona ciake ni cio ki nyingi na ti mabata manyiha make tona kekiri na ciana ciake o uguo wari na ciaku ni arathomithia o ria wathomithirie thiri uria wari naguo no arariha ito no aragithina bena maira maria ari namo koguo ni understanding mundu ni akuhe kindu kiria ari nakio na u accept kio no ukamuhoera cingihe nigetha akonaga nyingi cia gukuhera noguo tukihoyaga Ngai ona Ngai tuheaga nyingi nigetha tukonaga cia gucokia gwake na kuhe andu aria angi mena thina no ucio ni horo wa bata muno na andu matige kurumanaga kwa keri as a community and thanks Dr. Susan ni twarutire wira mwingi wa kurehe nyamu yo itagwo the Kenya Psychologist Counselor Psychologist Act rio ndari secretary wa honorary secretary wa the psychologist turahoya waziri muno mheshimiwa Mutahi wa Kagwe uhoro ucio au kinyanirie because it's an act athondeke body iyo nigetha across the country andu mathina ta maya menamo gwakoragwo na andu set by government across the country mangihota guteithiriria Kenyans so we really requesting minister with our health undu ucio au kinyanirie we need the board functioning that is important finally as a community ri ungenda kumenya mundu uria hana ri kana community yanyu uria hana ri mundu aroraga uria itritaga ciana ciao kana andu aria matangi mateithia quote and quote ungekora society ati kirathi kiria githuku muno ni kia nursery society na thina muno ati ECD ni kucia na ciuragirwo tondu matingihota kwiyaririria matingihota kunegena matina mugambo acio na ndimena thina muno society iria njega na mundu uroraga uria tritaga the weakest in the community ona wegera kumenya mundu mwega rorieka aria matari hinya tiwe wewe ndungikorwo ndukire andu haraihu urieka uria munini ri then you can see the society you have na koguo no wega turore as a community akorwo ni tukwenda gukorwo na community njega matuko maguka we must invest nacio the weakest ECD ciana irorwo nikuo turihaga arutani mbeca iria nini muno it's a paradox it's very ironic
arutani a ECD arĩa maragrow ciana maramathondeka their personality and so on and their life acio nĩo tuonaga ta matarĩ bata mũno tukambia kũrĩhĩra arutani na gũkũ rũgongo kũrĩa ninazuza tũkoragwo na gũkũ university na gũkũ rũgongo na professors na twagĩrĩirwo nĩ kwambia harĩa thĩ tondũ nĩho ũramũrũdi mũndũ meciria make mũtũrĩre wake hau nĩho andũ meragwo ũkaigua mũndũ kuma hau nĩho erirwo wendo gatuĩka kĩndũ you are good for nothing wega nĩtawarogirwo na mũrogi agĩkua maũndũ maingĩ maragĩrĩrio hau na mũndũ atũraga ririkana ũrĩa erirwo nĩ mwarimũ hĩndĩ ĩyo no korwo no tũ invest makĩria na arutani acio na tũmonie hinya ũrĩa makoragwo naguo na bata ũrĩa makoragwo naguo no twambie gũthondekera mwana hau magatiga gũkorwo na this trauma na maũndũ maya marakũra namo mũndũ nĩ abusirwo arĩ o mũnini atũraga na mũrigo ũcio wothe ona nĩ amenyerire ona gata kũrumwo rĩ tarĩ kuo kawaida atarumĩtwo ona rigagwo nĩkĩo mũthite ndĩrarumwo tondũ nĩ amenyerire kĩ kũrumwo is not normal maũndũ marĩa abu namo tukama internet ũkona tarĩ mo ma kawaida ukona mũndũ andũ marepirwo makĩnyitwo kĩhinya marĩa nini in real life ona play ga victim rĩu ona nĩ amenyerire ona ndona gatari ũndũ na nĩ ameyumĩragia bara finally kama kũrĩa kwĩna na kũrĩa kũngĩ ndona gũcio tari ũndũ tondũ ũcio no amũingĩrire kĩogo kĩũndũ kĩrĩa kĩũru aya nĩ mamenyerire kũrumagwo makĩnyuaga njohi na magĩtagĩrĩrio kwao mũciĩ na haro arigagwo atĩrĩ mũranegena nĩ kĩngĩhũra mũtumia wako na haro nĩ kĩndũ twamenyerire kĩ kũrĩa gwitũ so we keep internalizing these things no nginya tũcoke maũndũ maya at the very early stage kũrĩa thĩ tũrore andũ aitũ ũrĩa mahana na ũrĩa mangĩteithĩka marĩa nini makure from that point it's important na aciari marathime ciana ciao either way kana nĩoka na bagi nene kana nĩoka na ngari kana nĩoka na buti kana nĩoka na magũrũ kana nĩoka na baithikiri mũndũ nĩ arathime ciana ciake ithereme igatuĩka kĩndũ kĩega at least igatuĩka na itigakĩhe yũkagĩa na thĩna tocio ũkĩrĩ naguo in the years to come ũhoro wa aciari ta rĩu rĩ twĩ haha tũrathoma ũyũ akauga atĩrĩrĩ asante sana for highlighting these things about parents niĩ mami na baba matũraga manumaga na makenda kamwana kaitũ karĩa kanini wa kahinda kanene mũno ngatuĩka ngeragwo gũtirĩ kĩndũ ndehaga na hatirĩ ũndũ ndĩmateithagia naguo maumanirie tu ona gũthomithia ndoire nguo ciakwa 3 years ago gũtirĩ ũĩ kũrĩa ndĩ ngĩcenjia ndageria change from English to I changed my phone numbers and nobody knows where I am and please do not even share this number I left rĩu athire nĩ ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ aciari nĩ mamũikarire mũno ũcio ũngĩ akugĩte thea nagging ũyũ nake akauga nĩ mamũikarire mũno kĩongo to a point that hatirĩ ũndũ mwega marona atĩ mamwĩraga tũmanire ona gũthomithia we hatirĩ ũndũ ũngĩ akĩoya akĩbanga indo ciake agĩthiĩ gone without a trace no rĩu no ũyũ ũratwĩra na ingĩ mekuo Njenga korwo wamera makwĩre arĩa morire kwao one nĩ namba nene koguo mũciari we nĩwe ũrarorwo nĩwe ũramũrikwo thaa ici nĩ Kimuri angĩkorwo he handũ wahĩtĩirio we mũciari nĩ aciari aku nĩ tondũ nĩ mwaigua nĩ gũkua tũkuanagia tuarũrĩra rĩu uge nĩguo nderagwo nĩ maitũ nĩguo nderagwo nĩ baba no rĩu nĩ ndona koguo kwĩra mwana wakwa nĩ gũthũkia tiga ciana iria ciũrĩte kwao mĩciĩ nĩ nyingĩ mũno nginya imwe tũronagio harĩa Thĩka nĩ Njĩ Mwathika warora ciana ici tondũ niĩ ndoraga ũthiũ wa ciana ngamenya mwana mũhotome nĩ meciria ora nĩkĩ ona arĩa mathiaga kũrĩa tuiguaga mathiaga kũrĩa mĩta-inĩ barabara-inĩ kũrĩa amwe meragwo ciugo icio waigua niĩ ũrona njikare haha mũndĩ mũndĩ mũciari ũrauga ũguo rĩ na ndirarega no akorwo ena thĩna wa meciria rĩ no kwĩ mũciari ũrĩa thĩna piũ na we nĩwe wĩndoreire ndiragũcokeria ngatho no ciana ciaku ndũrĩ waciruma na ndĩrenda ndĩmwĩre irumi ciĩ hinya mũno mũciari rĩrĩa ũrera mwana waku nĩ wa tũhũtũhũ mũtheri we tondũ nĩwe Ngai ya kerĩ ũcio hinya akaũgĩa na tũtiĩthondeka ciana citũ na gũciruma o tawe mwarimũ we ciugo ciaku kwĩ mwana ũtaranyita mathabu no akorwo akĩnyita gũcora kana akorwo akĩnyita wĩra wa mbaũ tiga kũmwĩra nĩ tũhũtũhũ mũtheri mũciari njoke ngwĩre na nĩ ciugo cia Wambũgũ ndĩrenda gwĩkĩra hinya ndwaheirwo ciana icio atĩ igagũteithia ingĩgagũteithia Ngai njega ingĩkaga gũgũteithia no wega koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai
na muciari uwe na ni arathikiriria ati ni ekaga uguo ma ni wonete ciiko cia mwathani na aria matagitikitie kwi Ngai tondu turi okuo ikwenda njuge ati gutiri guku central Of course. tuga ona Ngai wa Kirinyaga no gwitwe tutimwitikitie tondu ni tungikionage Ngai munene muno tukaga gutebebio ni maundu koguo ni ngwenda njire muciari na uria wina mwana wa miaka 18 guthii nathi umenye watho no uguceme we ni undu wa kwaga kurora mwana ucio no kiria ndamuhoya kuma ngoro-ini yakwa ndukarume mwana waku ona hanini na we urumanaga umuthi uyu ukinye mwisho niki ni ukwambiriria nginya kuona mwana ucio agigucokerera anake aria njiguite sister ciao muno iciukite haria ciakwa haria hakwa center makanjira ni urire anake nio moraga muno airitu ni hinya muiritu angiura thia kuhika na ringi athi kuhika kundu ti wendo agatura ahuragwo eragwo nducoke kwanyu ona inyu iritu ni ngwenda kumwira mutikorage kwanyu ni kihiko niki ndirakwira ni ndina wira muingi thiini wa Kiambu na tondu ndirahirwo giti gia Kenya Counseling and Psychological Association ni niche ya person kuu riu ndirari uhoro wa Thika itondu andu aingi monaga ngika kawira ta riu Bambugu ndeciria tokaga gacukuru kau ndoire ndihota gwaka irathi 3 no ndirakwira tuonaga na cuba ta ici njenga iyo ECD na nima twana tuaria kaundu kega ino niwe ikoragwo itawa wao tukaharukia na magoha ni ukite ku o maita mau matatu nake yonera ciana irona na ki na cuba no ndirenda kuingirira nginya atongoria ake a githomo ndirenda kwaria uhoro wa kwenda njenga taru itonga cia Thika na twikuo itonga twikuo Thika muno ona migunda iminene muno na yorona ngihoya hindi gitwina njori ni kumenya ni mari na migunda mangihe ngie kindu gitagwo rescue center tondu heo ni mundu agakwira ni ndakuhe ki ni ndakuhe tiri niguo haya nayo thirikari igakugaruka heo taito niguo ugoka thirikari na weno ya county ringi kana member of parliament ka CDF igoke kauga atiriri na ithu ni tugwaka ki tugwaka handu andu mariuka makahorera niguo indo icio ni cia muingi na ndirakwira undu uria ithu twikaga ithu ataranire uria psychiatrist atangikare psychiatrist ni hinya aume ofisi yake athii kuria kone andu ki mucii twi hamwe no ithu ataranire kiria twikaga tuteithagia andu njenga tucitaga basic life skills tugabundithia nginya mutumia uria wi haria thi taru gwakwa thukuru ni ndirambie kuoya nginya andu a 7 kamba thomithia na Gikuyu tondu maundu ma mothe ndiraria no ndimaria na Githungu uria ndimathomeire ukona ni anyita mapasta tha ici ni marathoma gwakwa riu ndina mapasta 10 maroka kuria gwakwa Friday na maraugire ni maku uria muturite mugite hau Kimuri na kuria kungi ni turonire ati tungia kumenyerera gatongoria ka mundu tumuthingiririe roho mutheru na maundu maya mangi tutiramwaka uria kwagiriire tuthiaga nginya kuria mashinani taru no igwa kuu ndiraigwa ndirathi na ndakena ni MC ya Andrew kuga ni kundwara ni kundu njikurukirira na kuria ruini kuria tene gwetagwo gwa Kibaki kuria uguo rungu kuria njoini ati ungiona andu mararega riu tunyitanire njenga na king'uki giki uria gikite njenga tondu ndikwenda kwehera haha itaugitiri nikirehete kieha kinene thiini wa bururi na to bururi wa Kenya mwindoreri ni thi ng'ima koguo kuri andu aingi mahotometwo ni meciria ni tondu maundu maria mokite o hingo raikara ona inoro njenga tuonaga tukona atiriri mathaa ma guthoma habari ni manyihire ma guthoma iku ni memekite atia ne na no amenya turimbo turia turihagwo riu kwi mundu urarora ikarite uguo etereire niwe next kana gwake niguo gukuo ni mundu ungi riu ni turambiriria gutanya nginya gukua ni turatanya nginya kuhotomwo njoke njuge atongoria aitu we angikorwo we no hoti wa guteithia haria we uhetwo utongorie umenye ona wahinga maitho thamiri yaku no igagucuka njenga ndirauga uguo tondu ruraya ri ni mari that social safety net niguo ati gutiri mundu na hindi no mahingiririo nyumba wagaga gia kuria na gia kunywa thaa ici ni turona nikio ndirakwira wendo waku mana thiini ni njuga Wambui wa Gitau ngauma guku itari kindu na no ngwenda kuga ta Wambugu ni ndingiheana njenga nyingi ati nguhe mai maya na ndiri na mangi tondu nani ndakirakara ni gutuika chia forgiver uria Ngai endete asa ni gutuika koguo ri no kiria kinini ndina kio ri na Wambugu kiria kinini na kio ri tunginyitithania ri ni tukuhota
guteithia andu angi nginya aingi mena Yes. mena thina koguo ni ngwenda ihinda riri tondu kuhoto kwa meciria kuri andu ona matari makorwo makinyite ha makinyite no ihinda riri ni urona ni utukite mundu wa marakara muno ni utukite mundu wa kwaga mwihoko muno ni utukite mundu wa kwaga gukorwo akienda guikarania na andu umenye kieha giki githi ngima no uria tukunyitanira no uria we ugukorwo ukira na uhingure meciria maku na ngoro yaku no guo guteithika. Yes. Tukirikiria rucini rwa muthe akiri uyu nake uragitwirorera na tariu by the way, Susan tutanathi muno he mutumia wi haha urorio uteithio kauga nie ndina muthuri na ni pastor hindi ciothe ingimwira undu anjokagiria uru ona nyuma no ndu mwega ngwendaga kumwira ugathirira hau na ndendaga ndimwire mathina ma mucii na ciaranirwo na airetu ana na matinyendete nginya nyumba tuikaraga ni nie nginya nyumba tuikaraga ni nie njakite yeah na tuikaranitie miaka 26 na ndeciretie ngona ni ndirarwara meciria gwika atia u ni mutumia aikitio ni pastor 26 years no kaundu karia athi kumwira uguo acokagirio uru ona uma na kaundu kega ngoro-ini ekwendaga kumwira pap utocio tuye tukiuga njenga agathima ni ihinda riri ya corona kana niguo maturite to kwi handu mundu ahinguraga maitho akona haya kaundu gaka ni ndi ndakona no ni gatuire na ndauga atiriri pastor utoyu uraria uru ri onake korwo mutumia ahota kuona atiriri mundu uyu ri onake ti mukinyaniru ndiagiriru nukorwo ngigua uru muno taru he my brother ndirageria kunyitithania na my sister ndiramwira ati ndirenda urore maundu maya wega onawe nake erore ukona riria nona kiria tutekaga njenga guikaro ukaiga habui weri andu hau ona ugika atia habui wauga atia tu ni twagite gwicokera na kwi mathomo ndirabundithania ndirameta mindfulness ndina mawabugu ni utunganite na mathomo maya no ni hindi ndiramaingiria Kenya muno ukeita kamucemanio ukeuria atiriri ciugo icio ndera njengari ndamwira atia tondu ni ndamwira ndona akirari akira niki ni andu igana meciragia uguo gwicokera na ku reflect ni mindfulness ati no njarie thekete heane rugano no we ha wikarite yo no ndiri ndirakuona pastor uyu ni akiria mutumia ogoria ringi akiheanaga kiugo haria ki pulpitini niguo indukiraga andu wakoherethwo arauga kiki wakinya gwaku wi muthuri okorwo ni mutumia tutugira atumia pastor wakinya gwaku we wi mutumia okorwo ni ciana cianyu ikugerera stages iria ciothe ciana iria iragerera koguo ni mumenye gutwarana na mutumia uyu nona ni araigua muhuthire uru ndenda kwire we wi njamba ati niwe wakite ku miaka 26 koguo ni mu celebrate te silver jubilee we wi muhotani na ndiwe muri ya miaka igana tondu hakiri miaka ikinyaga ukona andu ni mambiriria kugia uko ni men itagwa andropause ndi na ithu ni menopause ni wona nginya hakinya handu ukona mundu tarari wa marakara ni atuika wa marakara gatongoria karari karugamu ni kambiriria guthie kombo maundu maya ni muturathomithania ithu ni muturutaga ati we kuma ria waciarirwo ri icio stages kana icio ciothe kiriari ngathi wagiriwo ni gukorwo ngithiri ni hatigirwo na gatithio kau twambaga gukunika taru girora wa mbuguri wathire session nyingi muno niguo taru ni njo ciaku ni ciakinyite 50 ciakwa itia gukinya 60 ukarora wa mbui na ni tiguo ndahanaga njenga ni nyendaga kwira andu muno tondu kwi mundu kuri twathoma na makauga kau uri ekirirwo ka radio ki kanua na ndaragia high school no kuria ndari na mathina makwa maingi maundu mangi kinya we university no twoka githomo giki gitu gia utarani kana counseling ri wambagiririo kuma we munini tondu ithu twiragwo nduguthi guteithia andu aria angi utari mute wina mathina maku ona ningi wa mbugu ya hanani ukona kwi ndugu nyingi tworagire twe university ugituaga haria wi muthingumo muno ukera mundu wa ndoro guo niki ni ndungijiriririo guo na bible kirikaniro kiria mundu mwega agagithia atia ni hokaga handu ugakorwo atiriri ni wakuania cia kwanyu uratinda ukira mutumia waku atiriri ona baba witu ri ekaga ona mami witu ekaga ona sister yaku ungi wakwa ri ndahakagwo macuru ukariganirwo ucio ni sister yanyu ucio ni mamu wanyu no guku ni gwitu turaka
Asante. Ukiuga kwa heri tondu ndero ni kurikia turarikia. Ni kwenda kuga maundu matiethira no ni wega twitikire atiriri twatuika andu a kuhorera andu a kwita kamucemanio na twaremwo ni kwita kamucemanio turi ikiri ndukwaga murata umwe na waga murata umwe ri andu aria matuikite arata ega na gutwarana na mundu ri ni atarani niki mutarani ndanogaga agiguthikiriria ndanogaga akigua matuhu maureci ari matuhu maria mothe kuria maruma koguo ni wega twithane na atarani na ndiaga kumuhe namba yakwa ya wabici 0722 367619 no ngihura wone ndiroyu tondu ni maciukaga uguo cingihite ni nyendaga kwira andu ngoragwo haria thika wetha tu ungigugu Imara Plaza ni ukumiona kana ungigugu kanini haraka tondu hau haguragwo indo nyingi ni andu a Murang'a Nyeri na kuria kungi kana woka thika kuria bus station kwa uko na bathi cia Kenya mpya uria ciumaga ciothe tondu njira ya kuma ni imwe ni ukuona handu hau hena handu ya nene itagwo Imara ngoragwo hau iguru third floor na ucio wa thika wa kiganjo ni ona ngukwira uke tiga utindo kihurira thimu uka hau ndakwira ukaurie gwa Susan niku ni ukurego hau iguru na andu aria makihotaga guthoma na mungihota guthi YouTube channel thie Dr. Susan Gitau he tu videos tuingi njikitie andu a gucakaya andu aria mahotomirwo meciana uhoro wa gukorwo ati he maundu wagereire wi mwana maritu muno nigetha ugikare muturire uria Jehova atwirite ta Johana 10:10 ati ndoka nigetha mugie na muturire mwega mugaciriku ni tondu ngomokaga kuiya kuraga na kwananga. Asante Sami. Thank you very much. Asante sana. Tukwenda kuga kwina mieke mingi muno bururi witu na bururi uria mundu ari na counties mundu atige kuona takinyete mwisho mundu atige kuona ta gutari opportunity ingi kwina mieke mingi muno ona ungigiciria uhoro wa mau road on its own ri maundu maria gu create higurite counties ya Murang'a na Nyeri na Nyandarua ri at least kugia na highway kwina mieke mingi muno gukorwo ku barabara-ini iyo mingi oguo kwina mieke mingi tuona irerehe ri no guo kwina mieke mingi muturire-ini witu na ngakena ni aria matongoragia mauta macio ma ku open up tondu uria twambirie na conversation ino ndungihota andu kuhona ona maria hutu ona wamena thina wa biashara ciao ona wamena ciana ciao itingihota guthii high school na primary na kuria kungi so it's comprehensive tukiari horo wa region yitu uhoro ucio wa kuhingukirwo mieke na andu ta amo kuma kuri Arware ward marauta wira mwega muno wa guconnect mauta macio koguo ni tugacokia ngatho na tukera andu there is hope don't give up yet the future is still bright maundu maria mari mbere ri nimo mega na nimo maingi na ngai tuteithie ithuothe. Amen. Mundu kwenda gukuona my number is 0720 766 430 wega ni kwandika ndumiriri nguhi niyo raithi. Okay. Ni ngatho muno muno. Thanks for having us. Na ndagethia again andu akuria gwitu tetu kundu nyendete muno na itura ritu riega muno na ndamagethia muno. Asante makigeithike sana ngatho nyingi muno wa mbere ncokagia ngatho ati twamwita ni muya na mukagia na kanya ga ukakwaniriria na ithui ni njui ni maundu maingi muno mugiko mugika gwa kaida gaka no mukoya kanya kau ga uka tukorwo tukiarithia nginya eroreri itu na kumatara na kumahe mwihoko tondu atiri kindu kivata muno ta kiugo kia mwihoko tukirikiria hau twambe turora ithagumia ritu muthenya umuthi ithagumia ritu rima kuma ibuku ria Isaia 40 kamuhari ka 31 akio kirikano gikauga no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o tarwigi mahonyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigua ta matari na hinya no kwihoka mwathani na ukorwo na kiugo kiu kia mwihoko all you need is hope tondu kiu mwihoko ucio ngiwaga hau niho maundu mothe mathiaga mathireire tukinyiria hau ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.